Aini ni matigito na igutha inene na kigiriko kinene thutha wa miario yaritio kuma ngoro-ini ya mwendia wa migunda munene na mutongoria wa kambuni ya Maono Lands Kinyua wa Iratu akiuga thutha wa kuiguithika na kurora maundu uria marathi na mbere hari uini wa kugoca Mwathani augite ihinda ni ikinyu aini matigane na urugoria uyu wa nyimbo oro kiumia o kiumia arauga ona thii magongo na 10 muthenya umwe no aehenirie ngoro yake ati ne kuona customer arauga aini magiri ile gucenjia monere na wiki wa maundu mao tondu aria marathie magongona macio aingi ni aini aria marathie nigetha nao magathiro magongona mao makinya ugakorwo kihana muthiururukano utarateithia aini Kinyua wa Maono onanitie marakara make na kuri aregete ginya kwedia kaboni yake ya Maono igongona inirere ya muini uyu aini maratengeranagia kuruta mbeca nigetha mathie magongona mangi maria marahanikagira oro mukabaini uyu umwe wa Bruce Spring mothe mari makurugoria nyimbo Reu aini mafagite magongona marumanireire kwa uingi na ahothi no aria mwe ukiaga guthi igongona rimwe onawe ndugokirwo na riu no kigiriko kinene Kinyua agakiuga aini matiagiriirwo gwiciria magongona maya kuri utonga makirehera muini na mangi matigaga muini ahara fiu Muthi ndaikara ha muno ni gwiciragia uhoro waku nikio ona ona itari na ihenya niguo niguo tondu thiini waku tuto wa MC ni uri ngoro ya andu mateithike tuhurirai mobe ya ruhi na he ciugo ndaiguithika ndi haria na ni wega ndiciarie tondu maundu mathiaga magicenjagia he mwari umwe wandikaga mabuku na ni aruhurukire itagwo Dr. Miles Monlo augire success comes when opportunity meets preparation uhotani ukaga hindi iria kanya kanyitana na kwiharĩrĩria na aini aitu nie ni ndimwendete muno na ni mũthapotaga muno no ni ngwenda njarie ciugo ici tondu twarĩ na kaseti cigĩthira tũgĩũka he CD cigĩthira rĩu twĩ USB onacio no thiru tondu kwĩna YouTube na kwĩna maũndũ mangĩ ma gũkĩigua nyĩmbo icio na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ abĩraga thĩinĩ wa life nĩ hĩndĩ ĩrĩa warega kũmenya ihinda-inĩ rĩrĩo rĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga no ũkorwo wĩna kĩeha kana ũkorwo ũgĩteithia mũndũ ona magongona maya ma launching ihinda rĩamo nĩ mĩrathira nderorera ndĩ harĩa andũ arĩa aingĩ gũkũ over 70% nĩ aini na harĩ mũini ũkire haha nĩgetha aheane mbia nĩgetha nake etana gwake gũgokwo rĩu ũgakora magongona marĩa twokaga nĩ twokaga nginya launching gũkũ Bruce Springs andũ magaikara nja maihũrĩte twarĩ o kuo matukũ macio niĩ ndikoragwo tu ndĩ sponsor wa magongona ngoretwo ndĩ mũrata wa aini tondũ ndarĩ cambĩki wa kũgeithania nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũĩkaine mũno na nĩgetha aini aitũ tũtigatuĩke disappointed nĩ ngwĩriragĩria mũno ona ũmũthĩ wona njĩkĩrĩte ũguo nĩ ngũigua ndĩ handũ ndĩrenda thiĩ njikare nyinĩrwo hurũkĩte na ũhoro ũcio thire kaĩ gũtangĩgĩa aini magũka na ĩndie ĩngĩ ithuĩ tũratũũra tũnogete wiki tũkenda handũ tũngĩthiĩ tũinĩrwo sandĩ ngoro ciitũ hatarĩ ũndũ ũngĩ ngoro ciitũ ikahorera kaĩ gũtangĩgĩa na andũ mekuoya rĩciria rĩu manjie kũrĩrutithia wĩra tondũ rekei ndĩmwĩre mũndũ ndagĩa mbeca nĩ gwĩka igongona niĩ ndaneka launching na ngamĩkĩra St Andrews ndaumire kũu na thiirĩ na ngĩũrĩra mũrango wa thutha tondũ ona andũ arĩa mandetĩte ndiamarĩhĩte na nĩ wega twarie ma harĩa tũkinyĩte thaa ici ndũngĩũka kwa Maono ũnjĩre atĩ ũka ũsponsire igongona nga nĩ ngagĩa customer hatirĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ twanjie mahinda ũrĩa marathiĩ twĩcirie ũndũ ũngĩ ũrĩa ũgũtũma tũteithĩke nĩ ũhoro wa ma ndarĩkio mũthenya ndikwaria cia Maono no ndĩmwĩrire mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga ngai amũrathime rekei tũhũrĩre ciugo icio cia goro reke tũhũrĩre ciugo icio cia goro ciugo cia goro ciugo cia goro na ciugo icio nĩ igũtũteithia na arĩa moyaga maũndũ marĩa me kĩguni hau nĩ njũĩ nĩ tweyoera na nĩ atũhe ciringi 10,000 hũrĩrai Kinyua wa Maono rũhĩ rwega
Asanti, asanti sana. Neka tuthushiri gigiri nyima, uga yaradhi mo. Sionewe gai. Jefasi, Jefasi. Na Jefasi, nini aganagi ya mono? Nini aganagi ya mono taudimu wakaka igogona ini? Na wewe moirado igemaeka igogona, ne mahana amaga ya kante ya? Maka hano guo, noga tuthua kolo guokuwa taki. Ha, tiga tuthu. Jefasi, nona ewe kuo. Na ni akole hela 1 million. Giri ingima. Horela ijefasi hilo hilo yega. Asanti sana. Na kekaro mwaura. Ule awene getewa ikai wakona isa ikuhi. Na mugenu wake tukewa agete wake moja Thamos. Mugenu wake weta kwa Linus. Ni alehe giri ya muna magana matano. Horela ikaro mwaura hilo hilo yega. Asanti sana. Mwenye mwa kihera la inini. Neni urgira alama. Osio naki atakuwa mere anu wa velu. Shiri gigiri nyuma. Muli gira ikaro hikega. Alalalala. Oyo naki atakuwa pikul. Na pikul. Oyo mwono na halu kama haa. Kama halu kama haa. Mwono wa fafa. Na pikul. Oyo mwono na haa. Jalgia tu mautu wa mwono hidea luga mete. Tono kwa gehi dareu. Maudu ma YouTube. Maudu ma YouTube. Tutala ilia tutala moewega. Ona uto tiri tuwa mamenya. Maudu niyo tuthode kagira. Ogeda YouTube yaku. Na tuthunu wane gena. Aya dorete aya. Masira. Shiro. Nenye dorete. YouTube yaku. Agikodo ni wamenya wega uhoro wayo. Agikodo kuikagia kanyamu. Oke wona mudu wa ngai aguthondekere undurire hago ni YouTube yaku. Ginya ahujia umenye uri gwikira mahu urikagira mahujio na aini aria mathondekaga ringi nithako na maundu maingi muno na mudu ni atutaithagia muno. Na oh ini. Na itana takatha besa ciciake tondu ti nini. Ni ngwenda kuga mweri nyanya. Mweli nyanya mweli wa ikumi. Nekuo kane dola. Ne dola. Ne mweli nyanya. Mweli ne wa ikumi. Ena igokoni nene muno goko Bruce Springs. Lea kola unchi. Ya kuma kwe Shiro Ani. Lola yueto. Nani ke odoki ya gai. Ke odoki ya gai tu. Mutini atikuli. Tamenya gatutu niogere. Oyo demwele gami akami ike muno mediru. Tika kuna shiere. Demwele gami akami ike muno mune. Muno de mwana eta go magishi horira imagishi ro hero yega siri gigiri mwe na magana matano utugata wa gatuthu urara hora andu turapo tukamona tugakena mutina horira magishi karo ikega we karibu sana mwathani akurathime oyo nake sawa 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 du. Kabrino dagada daishi kana dagada. Bwana sifiwe, mwathani agosho. Hi, jitago Kezia wa Kariuki, wa Kez Beauty Parlor, kana Kez School of Glamour. Nanto fudi dagia anakena iretu, kura majwere, kuhakadwara, na mawira tamau na mage maige, na netoge magia tumia ajwere. Karibuni sana, tuko na shule. Karibu, onyone. Kanya, toende siria, ikumini siosia kabuni, idhano, nisiosia oini. Eta kukezia, hurirea ikazia roheruega, hurirea iroheruega. Aka ya kura adhime muna nangu tolie mwana vito. Eta kukumudu angai. No, nisa imo. Nasa imo, wala hali ya nega za kamera ando maka kumenya. Mwini mwero, zitu go, shiriki giri njima. Muli gira ikaruhikega. Oyo nake eta kuo, ngeze Steve. Lama hau gongede. Nange the Steve. Eno alo wapala mudo wangai. Nemule otukatoyo nemule au kenedera muno. Nge the Steve. Ena igogona mweli 29. Mweli no ikumi negu. Mweli no ikumi. Mweli 29 no ikumi. Na igogona lulega koro ogoko Bruce Springs. Na mwana keo neina gavea. Tuali ya ima. Adu waka ile kaito. Akamotini ya kaito alagi ya ma. Mwana keo neina gavea.
na nwe gato kalu gama nake na tumu nyitirire na ni ahe mudu gwitu gatuthu shiringi ngiri ithatu muringira irohero yega maudu macio mothe meketwo ni aini tiga guthakaga na wini Tone koma kete nyuma Tone nyuma mwa kunajira anene muno Oya toko Captain Moaz Besi yoko na hau ule Negrinya No emweneo emwegi Emweneo yake Dukana make Itha tuli Nesia Jacinta Vinex Sunamjua Ugai Jacinta aladhimo Tone alatua na idhetu goi Nake mudo weto Moaz kana captain mutukatri annual lawrence oyo ni umwe waria toinete nake lehe nyamuno na ni toinaga nake na ni turaina nake na riu ni adigete riu ni atwigete muhunjie munene na gaiteri maguta tukionaga na ni ngoda mumuhurire ruhiru wega ni undu wagitumige kimwe ngumwira amoa Ena mishamani yomene na mono wa crusade. Alathi ireka yore yore yu. Nala igire wera delaba nilia naguo. Na crusade. Elabe nilia mweli. Iko minainya. Neviki eno. Todhi yoguo. Ginya sande. Nialatu elegele la mwene nyomwe. Aini na huji ya nadu wale ya gyoze. Todhi ya hutumu ikire hinya. Na jirane na mono. Tonyitirio tukata wake. Joke ya juge. Niakola di mana sih digi giri giri, mau dari karo hikangan yo doogu. Oh mole, niak iri ke itu, sih digi giri dano. Nanya mau hente mula tau gema, weta gua mole. Nanya hanya nila sih digi giri dano, nasi gue katudu. Ugai mole ala di mo. Nai gua guna tau do eha online. Na no aligo kado matana kenena giri dano sihorire irohe Oka my sister Osiona ketago Pastor Jane Na Pastor Jane ni akunegera shiringi giri nyima horirai Pastor Jane lohiru ega When Na ndwa okatharia meho Mwathani agocwo Na mokira Oh princess. Oh. Turehe wendo witu nigutuma kiga kiugiwe rwari muingi. Itika koke miigwa ine ikoroke rio handu he ororo. Twihahana. Utuko wa